ngathĩti ya The Standard mũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ itua rĩaheanirwo nĩ acirithania na nĩ itua rĩa kũmakania rĩrĩa rĩngĩtũma andũ arĩa manyitĩkanĩte na mahĩtia ma wĩkinaĩ mohorwo mũcemanagie nao gũkũ barabara-inĩ o ũrĩa mekwenda nĩ andũ mangĩgĩa na ihinda rĩa gũkoragwo makĩhũra kĩhoto na mbeca. Karatathi gaka ka mbere guoko-inĩ kwa ũrĩo harĩ na mbica ya mũnene wa watho Justin Muturi, harĩ na mũcirithania mũnene Martha Koome, na harĩ na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ wĩtagwo Renson Mulele. Rũgano rũrĩa rũhetwo ritũ haha karatathi-inĩ ka mbere kũrĩ na ekwĩrwo makĩria ma 12,000 arĩa manyitĩkanĩte na mahĩtia ma ũici wa kĩahinya, ũnyitani wa kĩahinya, oro hamwe na mahĩtia mangĩ ma njũragano. Na kũrerwo rĩu kũrĩ na itua rĩaheanirwo na igoti rĩa Supreme rĩkĩeheria kĩoho kĩrĩa kĩnini mũno na gĩthũngũ kĩretwo minimum sentence. Na nĩ itua rĩratũma oho arĩa manyitĩkanĩte na mahĩtia ma ũici na ũtunyani magacokia ciira igoti-inĩ kũrĩa marenda rĩu makahũragwo faini mũndũ ona thengia gũkorwo arĩ na mahĩtia maya manene. Rũgano rũu nĩ ũkũrokora kuuma karatathi-inĩ ka mbere na rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga gatandatũ hamwe na karatathi-inĩ ka mũgwanja ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ndathiĩ karatathi-inĩ ka gatandatũ nĩ ndakora mũndũ ũretwo Paul Othiambo, nĩ ũmwe wa andũ arĩa mathiĩte igoti-inĩ kuuma mwaka-inĩ wa 2016. Anyitĩkanire na mahĩtia ma kũũraga mũtumia wetagwo Agnes Mũikari. Na mũthuri ũretwo Othiambo athitangĩte ciira marĩ na mũthuri ũngĩ ũretwo Erastus Ngula, tondũ kũrerĩkana igoti rĩa Supreme kũrĩ mwaka-inĩ wa 2018 harĩ itua rĩakorirwo rĩkĩheana rĩkĩeheria kĩoho kĩrĩa kĩnini mũno mũndũ ũnyitĩkanĩte na mahĩtia ma ũragani, ũtunyani wa kĩahinya na ũnyitani wa kĩahinya agĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩohwo. Ngathĩti ĩno, rũgano rũrũ ĩrarũheo ritũ ĩkoiga ica ikuhĩ waya gũcemania na andũ arĩa mũndũ wagũtunyire, mũndũ wanyitire mũndũ kĩahinya kana agĩtabania njũragano, ũcemanie nake kũu akĩrerete ka na ndũrĩ kũndũ ũngĩmũtwara, tondũ gũkoragwo na watho wĩtagwo Penal Code. Watho ũyũ nĩguo ũthomagwo nĩ acirithania magĩtuĩra mũndũ. Na ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makoragwo mekĩte mahĩtia ma wĩkinaĩ nĩo na gĩthũngũ maretwo capital offense, matikoragwo na ihinda rĩa kũrĩha faini, nĩ ta kuuga nĩ gũkoragwo na kĩoho kĩa mũthia biũ kĩrĩa gĩkoragwo mũndũ agĩtuĩrwo. Na watho ũyũ ũretwo Penal Code nĩ ugaga atĩ mũndũ angĩkorwo ihĩtia rĩrĩekĩte rĩrĩ na kĩoho kĩrĩa igoti riugĩte atĩ no nginyagia akorwo agĩtungata, rĩu mũndũ ũcio ndangĩkorwo akĩrĩha faini. No nĩ itua rĩrĩa rĩacokire kweherio na igoti rĩa Supreme, na andũ arĩa makĩnyitĩkanĩte na mahĩtia macio ndakũgwetera Erastus Ngula na Paul Othiambo magathiĩ igoti-inĩ na marenda metĩkagĩrio onao gũkoragwo magĩkĩrĩha faini. Na nĩ ngathĩti ĩroiga ũndũ ũyũ nĩ tondũ mwena gũkorwo makĩrĩha kĩhoto. Nĩ itua ningĩ ona rĩtũmĩte mũtumia ũmwe agathiĩ igoti-inĩ, mũthuri wake nĩ arĩnyitĩkanire na mahĩtia na akĩohwo kĩoho kĩnene mũno njera. No rĩu mũtumia ũyũ athiĩte igoti-inĩ arenda mũthuri wake arekererio arekwo gĩikarage ta mũthuri na mũtumia, mũndũ arĩ njera kĩũndũ kĩu ndakoragwo arĩ nakĩo, yani ndakoragwo na kĩhoto gĩa gũkorwo agĩikara ta andũ arĩa angĩ, nĩkĩo njiguaga magĩtwo mahabusu. Andũ arĩa mathiĩte igoti-inĩ nĩ andũ aya erĩ, na nĩ andũ maratungata kĩhoo kĩa makĩria ma mĩaka 20 igoti-inĩ. Mũtumia ũyũ ũrenda mũthuri wake arekererio, rĩtwa rĩake nĩ tũhetwo haha, aretwo Roda Ogembo. Karatathi ga mũgwanja nĩ cia mũnene wa watho, tũrerwo nĩ arabatara gũkorwo agĩteithĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra kuona maũndũ maya megiĩ mwerekera ũcio waheanirwo nĩ igoti nĩ wagĩa na mwerekera. No kũrĩ na gĩkundi kĩretwo Katiba Institute kĩrĩa kĩrenda mũndũ o wothe ũnyitĩkanĩtie na mahĩtia ma ũici wa kĩahinya, ũragani na ũnyitani wa kĩahinya akorwo akĩrekererio, tondũ mũnene wa watho nĩ aregete gũthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ na kũheana mwerekera itua rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ acirithania rĩkorwo rĩgĩthario na kweherio mabuku-inĩ. Ũguo andũ aya 12,000 maya gũkorwo makĩrekererio. Rĩu niĩ nĩ ndoima.